ate o control what in todo muruni na kuhudira kigone gwendete ikwaje nitigera gutwika property ya nyina abu kwa watuka property ya gari wali kuona gata midirazi yake yes ya gari utranagera na indo ya gusikia bagi ya asikia bagi ya gusagone kwa gwikira omuthe agekira iri na igwa ne gustika agastika yes akathia ko ka the following day yes nitigera gutwika okaga kwira tiri wakiugo guna niguo gwendete ni ndebe ya ngai ni the property ya mwene nyaga ndituka property ya mundu tondu ni gwendete oni yes riu ni uthina uria munene uri manyita tondu hau ni mundu aumaga na akariganirwo ni kindu gitagwo responsibilities ciake ugatwika ndungata muthuri reke guteithie ngure ndugetigire gutwika ndungata gwaku we waku gukorwo wi muthamaki we waku gukorwo wi ni urathamaka yes no riu ungigitwika property ya nyina wa ngariri no guthamaka tariu reke nguria atiriri gari yaku ri gari yaku no ngimira kuria guthie nenie na ithe tiwe nenie tondu ni property yaku ona utire mundu ungiuka kumihutia by the way asa utire mundu ungimehutia ona mungithie magotini tariu ingitwika ati ndoka gwaku ya savi kana ndo ya savi oguo githaka nacio ndaima na ngari ndathie ri ni property yaku utwika ni kuiya ndai ni kuiya uraire exactly ona ndi murata waku tondu ndire mwitikirie nwanyita no ta imagine atiriri ati no utwika property ya mundu muthuri aja hapana ukuria thina reke guteithie nguire ukuria thina urutereze wazimania naguo niko igwete atiriri muthamaki murume ni guthamaka gwaku thamaka ke gwaku no ndiutike property ya anyone ati nitorne ya kwendete riu ndagwetigwa githamaka wagitikira arituika property yake ukituika property yake ni ugwathwo wana ndi kwiraga ndugoke wira ni nakarira uma wage tutiga riu urakaraga tondu ni tukwendete ni kiurenda guthie gututiga wendo nduthia goguo pana acha wendo ejiro tageraga ndukigera njire yo by the way the thing is ndugetikire we twika muthamaki thamaka gwaku no ti uthamake na urimu asa monererie njira mundu athamakaga na ugi oguo mudogo ri ona niho macokaga kumenya atiriri na ndeciragia ndi mugi kaitari mugi tondu areci ne aragugonya uguo we nawe tondu ukiri mundu mugina ni worathamaka no riu watwika property ri riu we muthia reke nguteithie ngwire ri ari ikaroro hau by the way akirorera nyamu cietagwo ari handro ri ari agwire thiugire mwana uriri na coke ngwire tige joy uranyua muno mathaa macio koragwo githie kunya ungiko muikarite nake hau adiriri ambia icio urahuthira mbia icio urahuthira no ciko cigare shopping ya mweri wathie ayumba wona to iganitie mbeca ugicenjia mutakaya akuria riu ri muthie Seychelles handu ha gucenjia ngari na ngari ndiregete guthie ri na niwe ngari ni ya gukuruta from point A to point B ri na we gutikundu kunane uthia uma nyumba ugathie wira ri niguo riu wagitindo ugicenjia mutakaya wake agura mwigete na mbia icio muthie mwambe muthie mabatha kana muthie Dubai murie life yes murume no nginya thamake gwake ici mingi by the way ona irarega ku function ni tondu murume nake ri ni arenda gutwika uguo aigua ti no nyende gutwika property yaku oni nwanyita no utigage tumaundu tu tuhana tari twa kunjikarira tiriri watwika property ya mundu no nginya ngiguikarira because gukire uri arenda kugariura kirigwa kugariura reke guteithie ngwire guikara wega ri iguikara wega na ndakuria guikara wega ni kwega ni riri ni kura nyina ngari atiriri ndakinya haria kirigiti ndathie kuona murata wakwa witagwo Saimo niguo nanyita uhoro ucio ugathirira hau kunu gugwitagwo guikara wega kunu na andu aria mehotete ri statement cia witikiraga hau no ungitwika we ndurathamaga gwaku ri muone ukwira hiru kambe guthia boy kare ha he kaundu ngwendaga twarie ndakuria tiri waiga ati wathie kuona Man Saimo ndenda kuona Man Saimo haria kirigiti he hatu gucemanagia he kaundu ndenda twarangie nake mwarangie nake kaundu tanjirite ndugite ni gukwira ireke twambe turikie twarangie nake ri ni handu reke kamundu kaundu turacora nake koguo ni gukwira ndirarega no ndirecia no maundu maria mugicoraga mahikie no ngugaga atiriri ni agongia kinjira
ndikanyitwo ni maundu ro gwo magorere ite kumenya ni gwa atiri rukagerie kuma gate iyo ya Wangari utajirite maundu maria wathie kwaria na Saimo utajirite maundu macio ri rukagerie gukira gate ini niguo yo ni property ya mundu na ni uko explain to wagi twikire property. No, you have to explain, my friend. You have to say na akama he muthuri murata wake ore kiende gya kaburoti andu aria metanite ri ni matokona maundu andu mataikaraniire ri ona matikona ma suspicion na macio andu magona mo umwire atiri niye wandaigua ndanoga ai reke nyumire na guku athuri ni ngo nyambe nyumire na guku athuri ndigo ria marauga agai kwiro atiriri na ndugagikare oguo tu no ri uyu property ri ona mutariria ri wa mutariria wa imo akinya haria kirigiti ri ona taikarite thi wega ri thimu ino thimu kota kiri urakinya ona ningo ndakonda akinya tha ici na nikio taranjira nikugite nigukuhurira i ona ndirakenda kwamba gwetha haria nyambe hurira Saimo ngemenya haria ikarite no nginya ukorwo wi kundu wagera kana tikirigiti uthire tondu wari kaikirigiti kwarahire atia ini security ni property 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 aja mwero ni akua completely dead kane they got a cable not connected they don't like to moko maado it's the property situ liu that's how they behave kare gwetaro nona property ekendo rao nitake guteithie gwire let me tell you one thing maundu na ni gwenda wikari umenyeta guthamaka ni kwega no uthamake na ugi wanyita guthamaka ni kwega no uthamake na ki na ugi ni uri twarira mai bavu rogo mucetho no nginya wona ni handu haku wanyita wona ni your space ni iriku na space ya guhetwo ni Ngai yo thamaki no ngigitwika ati wi property ya mundu ri riu ngitwika property ya mundu ni ndungihota guthamaka ndungithamaka riu ucio ri watwika property yake ri niwe urikaga atia urithamakaga ni urithamakaga na riu ri ni ukorwo wina thina munene muno muthuri tondu riu ri ona ikaranitie na thuri ri tarwe mundu njirigite kuonia mundu ungi handu turigite kumwona mundu ciaririe na thimu maita ta 60 ahitukagirwo haria twari asoka athie kehingira kioro riu kaigwa igatiriri ngigwa hindi mwono akaro kigwa igatiriri ai ona tukiri na mugai ona ngiri guka turoka baithe ngiri kurikania turarikania kimenya ucio atitikitwo arorete guikio nja tondu no guthithikwo guikio nja ni andu amatiendaga itheru no nginya ndugetikire gutwika property ya mundu ati mundu ngorega ati no nyende ndwike property yaku ni that one I cannot you be someone's property. No, I cannot be anyone's property. No nginya muke level area itari akinyanirio na level muraikara mwendanite na kwenda mundu by the way tikuga ati no infringe na right ciake asa kwenda mundu tikumuma freedom ati to no mwendete in fact gwera goko no wendete kindu reke githi kigicoka ni giaku we woregereria muthee waku athie bypass acoka atari mundu maritie nake ri ni waku ukamenya mundu ucio ni yours kana athie na no aricoka no ngitwika ati we riu haha undu ria wiho tukwaria nginya 11 Ni komina maginyire. Otokwaria ginya thaa igiri. Ndonde na ndori. Eta mundu kuria iti. Eta ndo akiria anyamu ici mathoreka anyamu ici tondu ri cikiruta wira ihana uguo. Na niguo tuma na rwimbo rwega na tukwaragia uhoro wa property kana ni kiria. Netimia marakario ni uhoro ucio. Ma kumithia. Ni. No. Ona ke mutumia tangikenda muthuri atuike property yake. Ona muthuri ucio ungi mutumia ucio ngenda ati we ndakona ndagikona yake wikira akiariria mutumia mwenzake. Atiriri. Muthuri aramuthunguka hau uguo. Tibega by the way. Tibega ona taru we no ogirie nyina ngari kwaria na arume. No. Ona wakihota. Asa. Ona wahota. Goko mwandi ukimwana gwake mwira na riu ri mundu cio ndonia mukeria nake witagwo Kaunda ti mundu akoe mundu mwega by the way. Ni athukitie miciina. Moro no gwamwiraga kogo mukere nake umenye ro kundiru nake na ugi ukamenya ore kundiru nake na ugi ugwe that's the only protection that you can give mundu wa thiru ndu munene ungehota kumwikira ndungehota go control mundu mutumia ndangehota ati ona mutumia ndangitikira umuthio property yake asa ndangitikira athithire ko munyitete guoko guo na kumuragira thimu we haha babe sasa poa ndio nimeingia job uko wapi
Niko tu hapa home mimi. Nje ama ndani? Niko hapa nje na wacha hata nasema radio ifunguliwe na tukusikize hapa. Ingia ndani. Enda bedroom. Frasi kiolo. Enda bedroom. Frasi cho. Don't property. Don't property moduli. There's no love there. Ona timotumia. Asa. Ona timotumia. Usione unetale. Neta thimo yaku. Tweta thimo yaku baile we no menyaga bato ni roko hutia. Yes. No menyaga bato ni roko hutia. Na mutumia ndagetekera wano ucio. Asa. Uriko. Ndagetekera. Mutumia we igwete. Yes. Atutwikaga we wira waku we na ku no thimo. Kiru gyaku kia mbere ni thimo. Babe sasa. Poa. Nilikuacha home. Niko tu hapa home. Haujatoka? Bado. Mko na nani hapo? Ni watoi tu wako hapa. Ebu chuna wangari. Mchune. Alile. Wetakia mosie. Dagetekera. Yes. Dagetekera. They cannot. By the way, I'm telling you. Niko dagwira atiriri. Ona edu getekire. Wanyita. Yes. Tondu watu ka property ya mundu ugo niguo ndirakuonio ngikorwo. Umuri thumbura na goguo. Ugo niguo murikaga atia. Murigianaga. Waigara thino woka guthondeka machine. Gwiciria no uraka guthondeka. Wakathondeka ici. Wewe munene ndio umekuja kutengeneza machine. Na umekaa chini. Wewe si unaona ni giza iko huku si utengeneze machine. Tu utengeneza, unajua kuna hatuwezi cheza wimbo. Sisi ni tuongee, wewe unatengeneza. Mpaka kumaliza ndio tutamaliza kuongea. Unaona ndio githukire guko. Wandirigite kuona oo. Akakwire. Arogone atukane ndo cia kiria, ana gukiria. Ahora karao, ndego magiga Jubilee no ginya ike nomination. Okay, imekuwa giza tu. Imekuwa tu giza. So it's good. No gukwiraga atiriri muthuri. Haria tuma. Yes. Ndugitwika ati wera nyina agari ati twi na weri. Akwira munethimu. Timunengere thimu. Anyita. Munethimu nigetha twarie nake. Nigetha njurie atiriri. Ndaigua niwe mwena itha wa ngari. Twi nake haha no kwaragia kidogo. Wake muige muno tondu ena homa. Kadi tarona. Ni property. Wake muige muno na ngua atiriri. Mwiha. Ya kirigiti. Hare Linkas tondu niho ukijirite muragicemania. Ona ni kanyama turenda kwamba ukiruma nigetha tukiaragie. Mukirie nyama na guaga ko kwa hoteka na ikono undeithie Saimori. Kono undeithie tha wa bururi. Ndukamugurire kindu. Joy. Ndikairo kande mare. Murie nyama no rekererio tene. Ari telezi. Ayo come marito. Ona ziada ni zia hora leo. Tumebisema mpaka hii sasa. Si adiri tuagisha hiyo tuone kama tutatafuta. Hiyo nini pale. Uko niko rehire thina ndo wega muthikiria kamenya ari mwana rimwe niko reha thina. Indo ici ni indo ithondeketwo ni moko ma andu. Na iciaga gwika uria urenda. Wakaigua riu. Wakamuiria ng'ang'anite ri. Tuke 1 2 3. Unaona kawira utokoraiha. Ati tukanywe kanyamu. Tukamugurire ngota kada kanywe kindu. Ima ndaguthaitha ma. Tondu muthenya ungi ningi ma arokite. Na mwire atiriri. Umwire ithanie haha. Na anataka kuongea na yeye. Anyita. Haya kana ndwe thimo no ile ukinegerete. Ngai gucokeria. Yes. Ukaigua kana gaku. Daddy. Sasa poa, uko wapi? Niko na huku, niko na wazee marafiki zangu. Utanikujia na gari? Ukamwira ndakuletea. Huyo mzee ni nani?
nginya wala aku ndiambiririe kumenya arenda kumenya arata aku na maritwa ara kumenya nginya arata aku na maritwa turorekana kamwe ya thondekete haha